Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte njera-inĩ nene ya atumia yarang'ata gũkũ Nairobi. Gĩcunjĩ kĩa mwanya kĩa rũgano rwa Mary Wanjĩra Mwangi ũrĩa ũtarakana kĩrĩa kĩamũrehire njera. Ũyũ oheirwo ihĩtia rĩa gũtabania ũici wa kĩahinya mũgarũ na watho wa bũrũri na ituĩro rĩarĩ gũtũra ũtũũro wake wothe njera na nĩkĩo egũkũ. To be honest, nimekuwa mwizi for the kwa miaka mingi sana na nimekuwa nikiokoka sana hazinata asipatikani na askari, but ile siku Mungu alisema hiyo ndio siku ataniokoa, kwa sababu saa zingine mimi huambia Mungu asante kwa sababu nilishikwa, kwa sababu niliattempt kuuliwa mara tatu na nikaokoka. Sasa hiyo mara ya nne ndio nikuje tena kuuliwa, askari ndio aliniokoa na akanipeleka police station. Kwa hivyo niye ingiuga ni Ngai waniokoire. Na koro mũndũ ni akoragwo akĩmenya, tondũ ithuĩ aici twĩciragia tũiyaga twĩteithie kana tũikare maica mega, nĩguo tũikara maica mega mũno, but for a short time. No ona wanyitwo, mbeca icio ciothe watũraga ũiyaga, mwana ũrĩa watũmaga ũtinde ũkĩiya, mwana ũcio wona wanyitwo ndũkamuona rĩngĩ, mbeca icio ciothe itigaga gũteithia. Tondũ ona ta thaa ici twĩ njera ndĩna mbeca, yes, no itingĩndeithia. Maybe nĩ ndĩrenda gũcukĩra maũndũ makwa, no itingĩndeithia. Koguo ona korwo he mũndũ thaa ici ũreciria thaa ici, tondũ ndirĩ na mbeca, ndirĩ na anything, atĩ nĩ ndonaga kari ka mũndũ harareke thiĩ ndĩkoe ndĩkendie nyone mbeca cia kwambĩrĩria maica. Kũu nĩ kwĩhenia tũkoo tũkĩhenia. Rĩu aikarĩte njera mĩaka 13 na ndarĩ na mũthenya wa kuma njera. Kukaa jela 13 years ni kama kusema ni kama umekaa jela maisha yako yote, kwa sababu umepoteza tumaini, umepoteza familia yako, umepoteza mpaka watoto wako, yani hauna hope. Mutumia uyu egukura ota airitu arĩa angĩ na kĩambĩrĩria na gũthoma nginya akĩrĩkia mathomo make, no mũthia wa mathomo akarĩkĩrĩria njera. Njiarĩirwo Dandora na thomeire Ronald Ngara Primary o kũu Dandora. Ngĩrĩkia na ngĩthiĩ high school, na ngĩrĩkia na ngiuma hau bado ngĩthiĩ college. Nĩ thomete nginya college, nĩ njĩkĩte courses kadhaa. No after kũrĩkia kothi ici rĩ, ngĩthiĩ attachment. Hĩndĩ ĩyo yetagwo Kenya Express Limited, nĩkuo ndathire attachment. Na ndathiĩ attachment rĩ, ngĩikara mĩeri ĩtatũ ĩyo tũrĩkagia. Nĩ manjĩrĩte either no manjoe wĩra kuo kana no nyone wĩra kũndũ kũngĩ, tondũ principal witũ rĩ, ũrĩa watachitaga kũrĩa rĩ, nĩatũ connectaga na andũ aingĩ mũno. So nĩ ndarĩ na chance cia kuona wĩra. Arĩkia gũthoma, hau nĩho mĩthiĩre yake ĩkwambia gũcenjia kaimana. No nĩ ndacokire ngĩona kawĩra kĩngĩ kana ihenya ka reception Park Road. Ndona hau rĩ, nĩ mũkawa na bado kwĩna kĩrabu kũu ũguo, no niĩ ndarĩ mwena wa reception. Rĩu hau ũguo bado nĩũracemania na andũ wa kila aina. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kuonana na andũ aingĩ, tu groups arĩa maroka maybe hau ũguo gũcaria nyũmba, kumbe maroka gũcaria nyũmba hau makĩbanga tũ maũndũ twao. Rĩu nĩ maranjĩta ndĩmatwarĩre kĩndũ kũu, ona ndathiĩ kũu rĩ, nĩ ndĩraigua ũrĩa mararia, tondũ matirakĩhitha. Mary Wanjĩra egũcemania na gĩkundi kĩa andũ na akagucĩrĩrio nĩ mbeca cia naihenya arĩ oro kũrĩa arutaga wĩra. Ta thikĩrĩria ũhoro. Okay, obvious ũkĩambĩrĩria kũiya rĩ, wambagĩrĩria nĩ ũndũ wa group, peer group. Tondũ ta rĩu ndingĩikara thĩ ũguo nyũmba ndĩciria atĩrĩrĩ, ngari ĩrĩa ĩ no njoe na ndingĩhota kuoya ndĩ iki, no nginya ngũkorwo na group. Group ĩrĩa ĩgũkorwo already o nĩ mambĩrĩirie kũiya tene, rĩu koguo nĩ gũkũ introduce. Na makũ introduce na gũthiĩ kũiya rĩ, magakuonithia ũrĩa mbeca ici ciĩ njega, magakuonithia ũrĩa ci cia naihenya, na which is very true. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, tondũ nĩtwakoretwo twĩ close nao rĩ, tondũ nĩ mokaga maita maingĩ rĩ, makĩnjũria kana no ndĩmateithie ũndũ. Ngĩmoria ũndũ ũrĩkũ, makĩnjĩra nĩ mahe ngari marenda ĩ. Na ngari ĩyo nĩguo moe rĩ, nĩ marenda mũirĩtu okũrũgama tu position. Ũthiĩ ũkombore ngari ĩyo, wona wathiĩ wamĩkombora, watwara ngari ĩyo, nĩ kũheo 50K. By then 50K ciarĩ mbeca nyingĩ. Ngĩona kũringithania na mũcara ũrĩa ndĩrona rĩ, na 50K ĩno rĩ, ona ndikũnina na waitonete rĩ, kĩ give in.
Haya, waini ucio ni tugithie. Ngiro ngari ni weria, thiwoe ngari ona ngithie na ngiona ngimitware na ngimatware nginya haria. Nigo kombora, ndathire ngimikombora. Ngimera haya handu ndira madware airport na merie ndira guthie airport na tuge tuki negotiate. Mbeca iria mekuhe na mbeca iria nguriha. Ndarikia kuriha rithie tugigithie nginya haria aici aria mari. My friend kaduga tete mari friends by then tugithi nginya hau ngimatwarira magikoria mekire na makioya ngari ndirore ngirora ugo it was yani ni undu wari tormenting tondu muthenyo cio ndihotire gukoma ndari kana bise uria ndona ndihotire gukoma ti taxi yari Nissan iyo niyo ndambiriirie nayo ndamirite ndathie airport taru hena dereva na hena ni githi ndikiri haha mbere na conductor githi ndakiri hau thutha ni twathie ona twakinya hau mariri hari ru makoro maikarite handu ka group ini maybe ka junction ini ru ona twakinya hau hara turathi kugira andu ri obvious no ginya ngari irugame ni gwa andu acio maingire ki maingire ngari tuthie airport aranyumburira ati ni matafaniria ngero nyingi cia uishi wa ngari ni gukombora ndakombora ndoka kuriwe wi dereva ndirenda undu are handu fulani ukundihia tia ukunjira ukuria ukundihia ni sawa hena andu ndirenda guthi kuoya handu fulani ii ni tuthie na inyui haya tugathi nginya handu hau andu acio aiciri mebangite ni taka group hau ugecio wa mona ugwiciria nio ni ma nio no ni aici riu ona twathie the moment twathi kutani ngari kana warugama andu aria moimeri hena umwe uguka ku attack dereva no ngiuguka mwena uyu uri andi maingire othe arafu riu naya ngimaingire ki maingire thutha riu dereva riu agatunywa safi na agatunywa everything uguo uma ithe tugathie na cia ngina magathi ma he kundu mathi yaku hona ku kundu itendire kumenya niku okay hagwika ngero tutie tweka ngero to tutire tweraga mundu kana tukamumiza tondu niguo hoke ati mundu ni araumizwo ri niguo mundu ucio akoragwo arresist wamwira rehe cabu aremwira kirio renda rehe ri arega ihindi iyo niguo gukorwo na maundu ta macio no ari othe ndindacemania nao gutiri mundu uri wa arresist twaiyite ngari nyingi ngari ici ciothe twaiyite ri muno muno nie twathiaga Kangundo Road muno muno kuu ni kuithu twarutagira wira tondu nomenya Kangundo Road gutiri yani gutiri maundu maingi arafu ni githaka-ini ukoguo ona mwarugama handu ri ni twekagira nginya road blocks andu magecia ni thigari no ni mikora tukarugama hau ngari igoka undu hena road block no nginya ngari slow down na mugakirugamia warugamia ngari no of course ni kurugama the moment ya rugama ri umwe akaingira he dereva na ithuĩ tukaingira guku kungi guku thutha tukoya ngari ona nginya ni ukumute hihi ni atia guthiaga na mbere riria mundu aiywo ngari yake na agacoka kwaga kaimana kuona ngero ici ni ciongererekete muno na we wari muici wa ngari ungiona mundu urathi agathi akora na akora biũ ri maybe mundu uyu riria erirwo rehe ngari arega ri arabu kukahapeni atiriri mundu uyu wina ngari ino ri maybe ni amenya mundu umwe no ukorwo maybe ni amenya niĩ kana ni amenya muciĩ umwe obviously ona ni ungimenya ndi muici na ni ndakuiya kindu ri cita ndikwenda undehere kiria nguri iyo ni kionaga mundu agithie na aingi ni kuragwo moragagwo na oragwo ri athia maybe agateo mutitu agaikio marima uguo akaga uguo ni kio gitumaga wone mundu akiura nieta niere ta riu ta nini ni njoya andu aingi muno aria angi ni ngari mendagia angi no angi mundu tu aguraga akeka ati agathi akamitinangia uguo no kiambiriria biacara ri no nginya ukorwo ambiriri wa umenyete wona kundu fulani ta kuria ni kuredio ngari mundu ra no akora kienda ngari ugathi kuo gwathire atia ukinyitwo ino ya uha kunyitwo ri yari ngari ya taxi na taxi ka utako ite taoni na no ya mundu andu mathiaga taoni uguo hindi ona tutiari tuthii wira muthenya ucio ni uri andu mathia patrol no muri icire no nginya mugathia patrol mukamenyaga umuthi tuguthii base flani umuthi tukwethanga tugicemania na kangari tukienda
na Eva tugithikura guthe twathiaga ri mundu athiaga enji hamite ni ndatorite ndinaka kapisto butini hahoguo Eva githie na guti mundu uri wani suspect koguo Eva tugithie wira ri tugithie onako turathie kuri mundu obvious akoragwo enji hamite to no usemanie na kindu woe tugicemania na tao hau tauni gakari tugikenda tukiurania treni yanje akagari ni yanje tugithie tukiuria ndereba anje tunakunywa kunywa kidogo hapa koguo mathaa mathaa ithano ri ni ugututwara kwi renda turenda akiuga I ithu tukiingira kirabu tukiambia kunywa gokinya thaa ithano na nuthu ri tukiuma tugiikuruka tugithie tukioya taxi iyo iria twendaga rä a twamĩoire rĩ twathire onake na kũu Kangundo Road noguo twathire nake tũgĩthiĩ tũkĩmũhe ũcio twamwene twamũheire ndawa akĩnyua agĩkoma tũkĩmũtiga nja haya twamũtiga nja rĩ ngari ĩyo itũ rĩ kũrĩ arĩa twakoragwo twakomboraga mathiaga magatwara itha ngari TZ kana magatwara Mombatha kũrĩa kũringana na kũrĩa customer igatwarwo no ithuĩ twoya ngari ithuĩ tũtiathiaga kũndũ rĩu mũthenya ũcio rĩ ngari ĩyo yo yathiĩ rĩ ithuĩ tũkĩinũka kumbe mwene ngari ĩno rĩ ũũ wa taxi nĩ arogotirwo nĩ andũ na agĩtwarwo police station njirũ agĩthiĩ na agĩkĩũga agĩkiuga ngari ĩyo ĩkĩhape nĩ yarĩ na car track karĩa karĩ ndaiguaga magĩgetaga janga cut out karĩa ĩrĩa computer ĩyo nĩyo ndaiguire rĩ rĩu koguo matrakirwo na kompyuta ĩgĩkorwo ĩ mtu apa Mombatha arĩa marĩ nao rĩ makĩnyitĩrwo na kũu no ithuĩ twarĩ gũkũ manyitwo rĩ acio rĩu nĩyo maheanire kũrĩa rĩu ithuĩ tũrĩ makiuga acio tio maire arĩa maire rĩ me Nairobi makĩrehana nginya gwitũ mũciĩ kũrĩa mũndũ aikaraga ũguo nĩguo twanyitirwo tamenya kwa ihinda rĩrĩ ũyũ nowe wĩ njera agĩtungatĩra kĩoho kĩa maica njera acio angĩgwathire atĩa twanyitĩtwo tũrĩ andũ atano othe nĩ maumire no niĩ ndĩ njera no niĩ ndigĩtwo njera tondũ ithuĩ twathiĩ appeal ya mbere rĩ mathire marĩa atatũ twakondemetwo ndarĩ death row ndakondemetwo 2010 tũgĩkondemwo tũrĩ andũ atatũ ũmwe akĩohwo mĩaka ikũmi acio angĩ erĩ makĩrekio twĩ judgment rĩu ithuĩ twakondemirwo tũrĩ atatũ rĩ acio arũme erĩ rĩ mathire appeal mbere yakwa tondũ no mĩarĩu appeal wandĩka it's up to you now rĩu ĩtikoragwo nĩ group ĩkoragwo rĩu nĩwe binafsi rĩu acio erĩ rĩ makĩandĩka kĩndũ gĩtagwo bond pending appeal magĩtwo mbere ĩyo nĩ ĩtaga andũ na ihenya mũno metwo rĩ magĩthiĩ makĩrwo atĩrĩrĩ wĩ kondemu rĩ hauwezi pewa iyo bond pending appeal tondũ ndũrĩ na kĩrĩa na ipindi yani azin ndũrĩ na mũthenya waku wa kuma rĩu koguo rĩ okorwo mwĩrĩ ndĩ mũthiĩ na mbere na cira magĩthiĩ na mbere na cira ũmwe akĩrekio ũcio ũngĩ akĩregwo nĩ appeal ĩyo haya after acio mathiĩ 2013 rĩ niĩ ndacokire gũthiĩ appeal 2014 nĩguo rĩu niĩ ndacokire gũthiĩ ndathiĩ rĩ ngĩkora ũmwe ũyũ wohetwo 10 years rĩ nake ndarĩ ho na ndarĩ etwo nĩ igoti niĩ ngĩona atĩrĩrĩ nĩ mũndũ twanyitirwo nake na twatigwo njera twĩ niĩ nake rĩ reke ndĩmwĩtie ngĩra igoti he mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha no ndarĩ ho nĩguo rĩu ethirwo after rĩu tũgĩcoka igoti ningĩ after one year that is 2015 twacoka 2015 rĩ arĩ kuo nĩguo twathire twaprocedire na appeal itũ haya we akĩrekio 2015 kwarĩ 2015 20th akĩrekio na niĩ ngĩregwo nĩ appeal rĩu koguo tũgĩtigwo andũ erĩ njera niĩ na mwanake ũrĩa mathiĩte mbere na twatigirwo nĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ niĩ parade rĩ niĩ ndamenyekire parade twĩ niĩ na ũcio waregirwo na plus niĩ na ũcio rĩ nĩithuĩ twarĩ cini-inĩ nĩithuĩ twathire kuoya ngari ĩyo koguo nĩkĩo gĩatũmire tũregwo nĩ appeal tũgĩũka ngĩandĩka appeal ya Kenya Court second appeal 2015 up to date ndĩrĩ yanjĩta nginya ũmũthĩ haya ngĩandĩka ĩngĩ ningĩ 2018 ndĩrĩ yanjĩta still ngĩrĩkania nayo
after amurwate to mathi igotini magukire ugiuka maundu mari sentence ke riu ge decide kwandika sentencing riu de processing ya igoti gutire mundu utadisavaga second chance todo hede yo dahede yo daiyaga ri guti undu doi no tugire dioi na dioi ngai dari mundu yani dari mundu urenda tuo maisha make tu ndirajari mundu ucio ngi ndirajari ona ndoya kindu kia mundu ucio ngi ri aita news anything ukogwo no maundu makwa ni ndendaga no kuma ri ndokire jera aya ngiuka ngikondemwo ngiregwo ni apiri ya mbere ria ndaregirwo ni apiri yo kwanza hindi iyo niguo ndacokire back into my senses ngionala kumbe mtu anizazama jela ngiona ruma ni ndaregwo ni apiri na wi death sentence riu kogwo ti kundu kungi ungithie gutie maica mangi hau mbere riu hindi iyo niguo riu ndambirie nginya kumenyana na ngai riu no kwirira arerira na kuheana mukana kuri aici marehi ma wici meruo ni undu uria ingienda kwira mundu uria urenda kwambiriria uici uyu ni gute he rwimbo tuturaga tuinagirwo muno na mundu ucio akiina rwimbo ucio akwekirite nguo teno njikirite aturite atuinaga ni atuirite ni wana na mundu wi nja no eciria ni ma ni wana no utari wakinya haha guti undu ui riu koguo akorwo we ni urabanga guthi kuoyaga kari ka mundu kana ni urabanga guthi kuoyaga thimu ka mundu tigana nako tondu ukoya thimu yo tha ici wone ngiri icio urona igiri kana woe ngari ya mundu uthi wone ngiri magana macio meri ukuona kana ona akorwo ni magana matano ni ukuona ni sawa but wona wamahuthira mbeca icio waingire njera tondu the moment wona waingira njera uguo niguo mwico wa mbeca icio ugukorwo ugika atia ukiona itigugutethia mbeca icio akorwo ni mwana uratumwa uiye mwana ucio ndukumutethia wona waingira haha njera jera ti kundu kwega ndi na mwana ndi na ekire form 2 tha ici ndamutigite ena 8 years na tha ici form 2 tha ici ni muthuri na ndaturaga ndimwiraga na thimu guku ndathiu njue nilishikwa nikiasulia I apologized na ngimwira nilishikwa kwa sababu nilikuwa na kuasulia nyende ndito separated na fafo wao na ngiuka kwambiria kuiyari nitwaikarite like 5 years to separate tenake niguo riu nyambiririe wira wa uici niguo ati ni support mwana ni sawa ni damu supportire hau ndahotire no kuma abere akinya riu 9 years up to date ndiri damu supportire ngi to ni ndanyitirwo ni ndanyitirwo ngiuka njera maica makwa nake hagikorwo na gap koguo riu mwana ucio ona agikura tha ici ni teenager ona agikura mwana ucio no kumwariria tu na thimu ati ona maundu ona tha ici ingirwo ati mwana ucio kuri undu areka maundu moru ndingihota kumwariria riu no ndumanire kana njarie na thimu mundu ekaga kaundu kanini ugiciria ni kaundu kanini weka kumbe ni undu munene ugutoria na ndiro ugakorwo ati ni wohwo njera wate miaka yaku ikumi ni undu wa muthenya umwe tondu o muti wothe uria uciaraga matunda ni kuri matunda maruru na ni kuri matunda mecama ku ni kuria atiriri giko kiria ureka ri matunda ma giko kiu ri ukagetha atia ukagetha njera-ini na no wage kunyitwo no uture na thina uture wihithite na uture na muturire wa stress uture muturire wa kwimena ni arahoya muhera kuri aria aiyire ngari na nginya akahoera aruna ake woicine to ni njui tingi muno mangikorwo makimenya no mia tukorwo twikirite undu fani koguo no hinya muno akorwo akimenya no reke njuge mundu uria nii ndi ndahitiria ni no hoire msamaha muno kuri mundu uri ona no njugire on behalf tondu maybe no akorwo atekumenya ni nii on behalf angikorwo ngari ya mundu ni iria iyo na hari na muiritu ona akorwo ti nii ninaomba msamaha on behalf tondu miaka iyo njikarite njera ni ndicokeirie na ngecokera muno maita maingi muno na ngarigirite muno na ngona undu ucio twekaga ri ilikuwa unyama na tutiamenyaga mundu ndeyui no ngari ino yandehire haha ri hindi iria twaciraga ri ndaigure ni ya pasta mwene ari pasta
tutioi to amenyire hindiria twathia twathia na mbere na na hearing ndio ni gutwamenye ni pastor riu nie pastor ci undu ingimwira no ndimwirire tu atohere ona korado acio ngine maumire jera nie baro ndio jera no mathia na mbere na kuhoya msamaha kwe ngai no onake no ndiramuhoya msamaha tondu heva ciugaga o to ndie ni ha tusameheane 77 times kogu onake ndakanoge niko tusamehe onako ni maumire jera awasamehe tu onasi yare ara twari nao jera ore ingienda kumera matikana sokerere uciringi ni maonjete maisha maya majera na kama na makamenya haria matukinia matikana sokerere nako ni marasota makeciria ta ringi ta magithiko ya kaundu ka kindu ka mundu mundu ndakaneke uguo ringi maisha majera ni moru muno onao ni moyo uguo are na mwihoko muthenya umwe wa mithenya ni akauma jera my son mora ni gwendete muno na ndukana igirire ngurufu ona njuru gitumi ni tondu njukite guku jera ni undu wa maundu macio moru ndukana ikare uge tondu mamwitu e jera ndie na mundu wa kundeithia wicirie kuingira ngurufu njuru wicirie yani gweka maundu moru ndukana ecirie I love you so much na ni ujeterere na guka very soon I'm coming mathia kuo no my dad ni apasire ni undu wa depression my dad was my friend theu rera danyitirwo ringi ngioho condemn ni atuikire depressed ginya akipas my dad arutaga ndingiuga ati ni thina watumite thiĩ wũici-inĩ niĩ ngiuga ti thĩna nĩ ũndũ wa kwaga kũigua na kwenda maũndũ ma igũrũ mũno na gũtongorio nĩ ngurubu ingĩ tondũ my dad arutaga wĩra na Kenya Airways na my mom akoragwo e mũndũ wa biacara na rĩrĩa ndanyitirwo rĩ ndatwarwo station ya Kayore rĩ my mom nĩ okire oka rĩ akĩkĩũria nĩkĩ ndanyitwo erwo nĩ ma CID rĩ okire okire akĩnjĩra ndikana mwĩta mamire ngĩ na amenioga mkono tondũ ndeciragia no njĩke ũguo gũtirĩ kĩndũ atani providagĩra ona bado rĩrĩa ndĩreikarie bado she was there for me na bado ngĩmũ disappoint koguo maugire ndama disappoint rĩu twacokire gũcokana after some years nĩguo rĩu twacokire kũ forgive each other njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nene ya atumia ya Rang'ata gũkũ mũciĩ wa Nairobi.